Farafara nene ya kuuma Nairobi guthii Naikuru ni imwe ya farafara iria ciĩ mĩhang'o mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. NTSA ikiuga atĩ makĩria ma andũ 100,000 nĩ mamĩhũthagĩra o mũthenya, na mbeeri ĩtũmaga kuuma Limuru nginyagia Naikuru igakorũo ĩrĩ mũtambũrũko wa thoko ya mĩkĩra ya barabara yoraihu wa kilomita 124. Gũkũ ti kĩndũ ũtangĩona tondũ wakĩora haha ndĩ na smoki, matunda me harĩa, hena mbembe, yani indo nyingĩ ũti kĩndũ gĩothe ũngĩenda. Ikabũngĩraga rũndua tiwa nĩ gũthondeka gũkũ ũguo. Nĩ thoko ya andũ arĩa me ngoro nyũmũ. Endia marũgamaga gatagatĩ ga barabara makĩendia indo ciao, gũikara magĩkĩraga barabara ihenya rĩa kamũtĩ, makĩhĩtana na ngari, na rĩmwe kũhanyũkania na ngari ĩrĩ ihenya-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũtigaga thutha ngero, na hakuhĩ o mũndũ arĩ na rũgano rwa ngero barabara ĩno ya Namũgera. Ithuĩ tũgũthagĩrwo haha bara tũgakua. Ta niĩ kũgũrũ gũkũ gwakwa rĩ, ũngĩkũbara ũguo nĩ ũkwenda ta kwĩ nyama, nĩ kũringĩrwo haha nĩ ngari. Thiaga na kamũtĩ gaka, ĩrona njĩkĩraga gatari. Ndiaga na tari tondũ nĩkĩire thoko ĩno ngĩteng'eria. Nĩ nyendagia ndĩ na guoya, no nĩ hoyaga tondũ nĩ igũrũ rĩtũtũrĩtie na tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Nĩ ũkuona mogwati mũno tondũ nginya na ngari nĩ kwĩrĩhĩtie ũguo breki yũke gũkorete ĩkũringe kana yũke kũringĩre wĩra waku, no menya rĩu tondũ nĩwe wĩ bara rĩu nĩ ndũngĩtinda ũkĩka atĩ. Endia a thoko mwena wa Soko Mjinga maroiga atĩ kĩĩranĩro gĩtakinyanagĩra gĩa gũkamanakĩra thoko ĩno nĩkĩo gĩtũmaga maige mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Nĩ wĩra maithĩranĩtie thutha wa kũũruta kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na maranjĩra atĩ ũgwati-inĩ ũyũ nĩho mathomithĩire ciana ciao nginya ikamũkĩra thũmbĩ ya ũhotani gĩthomo-inĩ. Njĩtwo nĩ Soko Njũgĩ tondũ tũthomeire ho, tũkarererwo ho, tũgĩkora aciari makĩte nyũmba na mbeca cia haha, kwoguo tũtingiuga nĩ Soko. Ithuĩ nĩ Soko Mwerefu. Na thiri ĩmwe ya kwendia no kinyagia ũteng'erere ngari, make sure nĩ wakinya wĩ wa mbere, and then ombrok asime thutha waku. Niĩ hakwa ndingĩtua mũndũ ũthũ tondũ rĩu hĩndĩ ya gũkenio nĩ kĩndũ kĩu rĩ, nĩ kĩo gĩa gũkena nĩkĩo kũgũra. Guo gũtirĩ wĩra ũtarĩ mbia, no rĩu gũkĩringana na customer ĩrĩa ũrenderia na arĩa marenda. Reke tuge ngari cia kwambatana na Ikuru rĩ, cio nĩ cikoragwo na kanyamũ kega tondũ kĩrĩa mũndũ rĩngĩ atigĩirie Nairobi gaciringi karĩa atigĩirie rĩ, nĩ kwathiaga akĩrĩaga gũkĩra kwambata gũikũrũka na Nairobi, tondũ ũgĩikũrũka rĩ, rĩngĩ nĩguo wathiĩ kũgĩra kamũrigo, ndũrenda kũhutia tũbia tũrĩa uma natuo. Indo iria cikoragwo ikĩendio thoko-inĩ ĩno, makĩria irio, ciendetwo nĩ athii tondũ nyingĩ cikoragwo ciumĩte mũgũnda-inĩ o mũthenya wa thoko. No nĩ endia makoragwo makĩorotwo nĩ gũthiĩ na mbeca cia andũ, na kiugo ndathiĩ gwetha chenji kana gũkungia wara magĩthima ndoo ya waru, thitango iria ndĩmatemanĩirie. Niĩ kuuma hĩndĩ ndokire haha na hĩndĩ ĩrĩa ndanagĩra nginya haha ũguo rĩ, niĩ ndirona mĩtugo ĩyo atĩ ya gwĩkĩra mahiga kana yani ũrĩa njuga atĩ nĩ citinagio na hathi gatũgĩa tũmĩ, ndirĩ ndona ũguo niĩ. Haha nĩ harĩ thĩna ũmwe. Rĩrĩ nĩ tũkwĩhoka customer nĩma nĩ tũkũmũthaitha na tũgũrĩre. No ũkĩerwo atĩ ũkorio, ta rĩu ũrendia kĩ? Ndĩrendia waru, ĩkĩra mbaketi inya. Ũmwe agekĩra mbaketi inya. Ũngĩ ũrendia ovacado, ĩkĩra ndĩrenda neti igĩrĩ igana igana. Rĩu rĩ, rĩrĩ aingĩra ngari-inĩ rĩ, atĩ nĩ gũtũrutĩra mbia. Gũthiĩ kũruta mbia akahinga mũrango. Ngari ĩkairĩria mũkauga nĩ weyo, ona haha twana tunyua mbia nyingĩ mũno. Minji nĩ igana na hoho nĩ ũndũ wa ratha. Waya gũkorwo wĩra ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa thĩ, na kaingĩ rĩngĩ mũndũ nĩ umaga ũguo, no nĩ ithako rĩa gweterera tondũ mũthenya ũngĩgathira maroiga atĩ wahota kuuma gũkũ ũrĩ mũtongu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko-inĩ ya Soko Mjinga, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.